Hĩndĩ ya kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga mwena wa Kutus, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ ngavana Anne Waigũrũ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ itehotete nĩ magĩa na mweke wa gũthoma. Kũringana na ngavana Waigũrũ, mwaka-inĩ ũyũ maheanĩte ciringi mirioni 147.5 iria ikũguna arutwo 45,000, arutwo 35,656 marĩ a mathukuru ma cekondarĩ, nao 5,443 marĩ a mathukuru ma colleges na yunivasĩtĩ 3,901. Kwĩna ciana iria igũkorwo igĩthiĩ secondary school 35,000, 35,656. Kwĩna arĩa magũkorwo colleges 5,443, na arĩa magũkorwo magĩthiĩ university 3,901. Waigũrũ augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6 maheanĩte kĩgĩna kĩa basarĩ mũigana wa ciringi mirioni 413.8 na kũguna arutwo 146,211. Kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ kĩrĩ kĩa igũrũ makĩria. Ũngĩtara mbeca iria tũheanĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, tũkinyĩtie mirioni 413.8 million shillings. Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ nĩ aheanĩte uniforms 15,000 kũrĩ arutwo a mathukuru ma natharĩ guothe kaunti-inĩ ĩno, akiuga gũtirĩ mũrutwo ũtegũthiĩ thukuru atarĩ na uniform, kũrĩa rĩu marongoreirie kwambĩrĩria tabarĩra ya kũhe ciana ici irio mathukuru-inĩ. Koguo nĩ uniform, kwĩna school feeding, kwĩna iratũ, kwĩna mabuku, na nĩ tũrathiĩ na mbere na program ya renovation ya ECDs. Atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbĩnga na MCA wa Mũrindũko Charles Nyamunyaga, na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo, nĩ matũgĩrĩtie kũheanwo gwa kĩgĩna gĩkĩ, makiuga rĩu aciari nĩ mekũhota gũcokia ciana mathukuru. Kaũndũ gaka nĩ tũretererete mũno katiguoi mũkoretwo mũgĩtũrĩrĩria tũkamwĩra mũkinyakinye maũndũ no megwĩka atĩa no mekwagira. Aciari aya marokaga gwitũ o mũthenya o mũthenya gũtũria ũhoro wa basarĩ, na ũmũthĩ nĩ twakinyanĩria mũthenya ũrĩa twĩrĩgagĩrĩria gũkawona. Inyuĩ mũraheo basarĩ nĩ ngũmũria mũthiĩ mũthome na kĩo, mũmenye atĩ basarĩ ĩyo mũraheo nĩguo mũthiĩ mwĩkĩre kĩo, nĩguo mũkahota gũteithia bamĩrĩ cianyu. Aciari nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũyũ makiuga nĩ marahatĩrĩrĩkĩte mũno makĩrigwo ũrĩa megũcokia ciana mathukuru. Ciana ici ũrona thutha wakwa nĩ ciana ciateithĩka mũno makĩria, nĩ tondũ maratũrĩte tũmaingataga makagĩre mbeca, tũtigũcoka kũmaingata tondũ twĩna ceki. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.